Su gacabi ndugoke kuhenia andu guku ati ni aranje mutumia ucio arari nacio. Andu ti akigu. People, they are not stupid. Uhoreirwo thimu tondu video woka ha ugika fani yake ibite maitho video ni yathire wega na andu makirorera. Uhoreirwo thimu tondu Kiengei aronire ni guthiete uru arakwira ikoguo mundu wakwa wereke tugarure tuge ni aranje. Ne thimu uhoreirwo kero garure ndeto Su Gacabi no gacinwo. No gacinwo tondu uraigirira maheni urahenia maheni na nyumba ya Ngai. Ni kuheni uri kwirwo ni Kiengei garura maundu maya. Garura maundu maya. Aikoro orari na arajire ororia mitando-ini ni undu wake. Ni ndireciria atiriri musukumano uyu wothe ni tondu ndama wa mobile mess ni arageire ihuna Kiengei na ko gatumia gaka karenda kwirihaniria tondu one of this day ni mukaigwa mwana ciana ici ni cia Kiengei kana mwana uyu wa Kiengei. Kiengei endaga atumia mena mbia. Kiengei endaga atumia mena mbia makamuiga no ureciria Kiengei no arekererie. Ureciria Kiengei no arekererie mbia. Kiengei ndangirekereria mbia. Andu aria othe maikaraga gwa Kiengei kanitha mbere iria atumia na makoma igitwo mbere makona mbia. Kiengei love women from kore meta gwata kore kadama mahuragwo na banga itina. Nagetha makaruta muhothi. Atumia aruraya Kiengei endaga atumia mena mbia. Koguo ni aramenyire ona ndatiga Damaris mbeca ndirecionaga. Ndamaria ni njaragia hakwa. Andu aria othe maikaraga haria mbere ha Kiengei either kana ni mutumia kana ni muthuri akoragwo na mbia. Kiengei is that of part of loving. Andu aria mena mbia nio maigagwo kuria mbere akina area sera marathecana tuhiu mena ma agent mao. Koguo ni aramenyire atiriri na mutiuragia kiuria atiriri niki giatumire Karangu age gutigana na boss wake. Niki giatumire Karangu recording icio ciumira ciothe ri twicirie Karangu ri ni mekumenana. Johnny Thu Johnny Thu umetokerecia wapi? May God bless you. Hey kumbe sana muhea guku. Johnny Thu thank you. Mwe atiriri Karangu niki giatumire tondu andu acio othe ni akora. They are all in one. Andu acio othe ni akora. Okay, gwira aikwa mundu ena kigongona na nirahota gwita andu gwake makanywa njohi na acirika othe ri acirika ari othe motitwo kuo nao ri they know all this true no kai ndimwire inyu muthia kanitha iyo mukona Kiengei akihenania tondu ni joy one of this gathiri gaka karaimire na mundu uwi Kiengei wega piu gathiri gaka gakuhura muka na gathiri gaka gagutwika ati muka ni arakorirwo na mundu rume ati anga ni case kionekanire gathiri gaka karaimekania na mundu uwi kaine wairimo Agidoli, thank you very much. May God bless you. Na watu wamenipatia star. Gai yako lazima gai mrathime na mwike wega. Kathiri kaka karaimekania na mundu wekaine. So, Su Gacabi ndugeciria andu ni akigu. Ate uke haha ukrie the name. Ate uge ate mutumia ni aranja arari nayo. Gutire aranja arari nayo. Na Kiengei umuthe after Su Gacabi aria video yo Kiengei umuthe arekereria mbica ya Joy. Right? Nimuonire? After mafangore marafangire ri Kiengei umuthi arekereria mbica ya Joy nagetha inyu irimu muturi okuria thi twira ini kikiratumite Joy ore kanitha twira ini kikiratumite age kuingira live tondu ni kuhonia arahonagia ngudi ni kuhonia arahonagia ngudi cia maitho gutire aranja arari nacio akuna aranja alikuanga nazo oria mwamuthikiriire ha to ni bisofu wairimu akimania murekereria recording ciake mwathikiriire mutumia ucio mukimuthikirira ugitwika ndama niwe muru ugitwika ndama niwe muru tondu ndama ni arenda Kiengei mukihithirira bisofu riri ni ritaria gaka aimanite na tuteto twa ungui mukahithirira ti ndama ici okaigania anyuga fangi okaigania anyuga fangi na nemo ngikarora iromo ciako ni cia fangi. Why me I'm scared? Nyukarara cio mutumia wega ndari na ici makeup na ndari na ici ki urore irimo iromo ni cia fangi. Wena ne Damaris hare nyuna gatataririe mani haha kuga boso ba hau ngienda gakwaria ya doli nda mata tekerire sube ni ako gasube no hafangi ninyona akagitu ko utakanywa fangi hafangi ninyona atakanywa fangi no todo ne bisofu le
Muririkane ne bisofu. You guys remember ena letwa renene letwa mutagenda gucunguca mehia make na letwa mutagenda kumenya na gutire mundu tehagia. Hakuna mtu akoseagi. Ithe moromede raima kigongona-ini kiu kiao kigana muthuri akomete agathie kwa ndama. Ndandika iguru ati Sugar Sabi ni ararihirwo oketherie mbica ya mutumia wa Kiengei. Ndamwirire Ngai ni andathimire ni kunduta Kenya tondu kuri andu mamenyaga me Kenya na matingeria matikarutwo mutura. Ngai ni andathimire ni kunduta bururi witu na getha njukage ngari ya ma. Mwaka wa 27 ndirarugama ta mutumia wa kwaririria andu aria matari na hinya gwitu. Garogama kwaririria atumia aria matangiaria andu ni moe maundu Kenya no matingeria matikoragwo nikio Ngai andehire guku. Ona njuragia Ngai niki kiatumire unginye bururi wa ogeni. Ngwiciria Ngai andehire guku na getha njirage andu maundu maria andu matangihota kwaria me muci. Nimonire Sugar Sabi ngo kate gotheria ndeto. Ati mukaga Kiengei ni arajara na ya maitho. Arajia gwikanu. Ati arajia maitho ni arari nayo. Subutu. Adoti yake Sugar Sabi. Watu sio wajinga. Sugar Sabi. Anakoni ule hiro ukiotheria ritwa. Sisi tuko na Endema. Huyo mama aliendaga wapi wa Endema? Vitima. Mso kwani uko huku? Mso kwani unaingianga Facebook? Drama iratiriri. Maria mothe mekagirwo ndumaini. Ngai okaga kamanika. Mutikahenio. Mutumia arari mukomorie. Arafu ati nani ko muthi ati muhakikise ati sawa kai mundu aru aratahonaga mundu ari gugundire atumia na mutura muhoragwo ni amwangire mutirikagwo mukahona kani ndahuritwo ngudi cigana karaikaria thiko cigana na getha mbe ahonie araje ati cia maitho ati ni araje arari nacio maheni kuguthwo ni kuithia. Ati Sugar Sabi aroka gutheria ndeto. Ati ni ndeto goko. Kumbe mutumia wa Kiengei ni arajara nacio. Araje ireko. Hakuna araje zilikuwa huko. Msona goko block goko Facebook. Die TikTok. Uti arajara nacio. Ni kuguthwo ni kuithia. Okay? Ni kuithia. So naona nitwaruteirwo filter Facebook. Masoso magaria goka Facebook goko Facebook akorodo yendete ndungiingira guku tukoragwo nacho ati ukweli umeokoka niliokoka tondu andu maraga kuigua ndumiriri yakwa ni tondu wa mwena wa joy. People they don't listen by message because ni mlevi. Andu maraga kuigua ndumiriri yakwa tondu ndi muriu but I make message kiu ni githungu ni ndumaga ndumiriri no andu maigaga itherwo ni muriu makaga gwitikia itherwo ni muriu. Na ni kwena maundu ndiroria Ngai wakwa ndiramuria atiriri Ngai niki getumire undute bururi wa gwitu. Ni njukage kwira andu aria mataki andu ingi ni moe ma bururi wa gwitu Kenya no matingiaria matigatumirwo akora ni njangiri icio matingiaria matigatumirwo akora moke moragwo. Don't think people they don't know the truth back our country. Matingiaria rekeni njaragie tondu gutire kundu mangindwara. Hakuna mahali unaweza nipeleka. Rekei ndimwaragiririe maria mutangihota kwaria mwi Kenya. Maria mutangihota kwaria na ni muramenya. I'm sure ndothe nginya ku kanitha yo ni moi. Joy arari mwike na akahurwo ni Kiengei. Ati riu mothe gutwikire ni araji arari nayo. Sugar Sabi sonoka muno. Ureciria andu ni akigu. Watu sio wajinga. Ati ndĩrenda kũhũrwo ithe njararĩ na ũrerwo nĩ Kiengei ũtharie video no hingũre live ũtharie rĩtwa nĩ kũrĩho ũrarĩhirwo ũke na getha ũtherie rĩtwa but watu sio wajinga andũ ti akĩgu ara njara kĩrĩ nayo ya maitho ya gwĩkwo ya kutombwo nayo ilikuwa nili au hagwĩkwo ndona handũ ha kũhenania uge Ogeigua kundu kwina matu kwina mbura mawingu ya dalili ni mvua
Yes. Watu sio wajinga. Ati gwede gakora goe. Ati tondu ndirokire ndaiga atiriri. Ati Joy wa Kiengei ni arahuritwo. Urahenia u. Arafu ng'ombe no ciretikia ati nima. Katari kurihwo andu moke mathondeke ritwa. Ni kurihwo andu moke mathondeke ritwa. Yes, sasa nitakuwa apostle, nitakuwa pastor. Mwenye anapona cancer for 2 days. Leo ndikoragwo ndi pastor because ndinywaga Joy. Because I hate myself the way demwiraga mamoge ciria ni njohi. Demwiraga mamoge ciria ni njohi. Teru ha suga sabi amenyire ererirwo ka kira na ndeto icio. Tiga kwaria ndeto icio. Ucoke uketehenia ati Joy wa Kiengei ni araje arari nacio. Araje ire kuna cigatuma nginya hithe internet-ini. Mutumia wa bisefu ya hithe nginya internet-ini ndaroneka internet-ini. Which kind of araje alikuwa nazo? Cia maitho. Modo na niokaga gukwa akera andu ni arwaru alafu andu mamona ati irimo sabege kuga ati oi Joy esawa tamuroreni agaki andu magie sai ni kuhona aikoni rwaringo ni mundu ngudi mundu rume ngudi atumia ni maringagwo ni ngudi na makahona agacoka agekira makeup ngunia 15 akora mutiwe kindu gitagwo foundation teno mundu ayaga kamiobothio ithu twahuragwo ni arume tukendia murigo na kiroko ni uguthie town we na kidento na ndungimenyekana. You cannot come here you confuse us ati ulikuwa na RJ cia maitho araje cia maitho nicio ciratumite we hithe araje cia maitho nicio ciratumite we hithe mitandao-ini arafu ati Kiengei no urarekereria mbica ya mutumia wake eni toro mutirenda guita mutu makanitha macio muthukumaga namo mutirenda guita mutu. And now I am side of Damaris. They side ya Damaris. Ona kaba Damaris yo heaga andu wira mu bururi witu. Mimi niko side ya Damaris wa mobile. Na nikyo ginya karangwa atiganire nawe tondu ni amenyire mitugo yaku nake no murenyito ho mukiruta mitugo. Eyo niyo mitugo na muraruta ngoma ici. Mukitithanagia na ritwa ria Ngai. Eyo niyo mitugo murarutwo. I'm side of Damaris of etagwate. Damaris ona ihuri no riaku kogo ri ihuri ona kare. My message is na ni mukamenya tondu mwana ni aguciarwo wa Damaris etagwo Damaris Ngai mutumia uria wendagia thimu etagwo atia Damaris anaitagwo Damaris uria warekerirwo message ni ndireciria guku gwiku kurekirwo Joy Joy ni kuria kararakarire after a notice atiriri Damaris na Kiengei ni mekanite na kagiihu. Na reke ngwire mutinda mukiuga Joy tari Jesus. Joy onake no mwicu wa thuri ene. You are not the first wife to that man. And we know that. No tondu we nakaritwa getagwo bisofure. That people they cover this mistake. Mutinda mukeinaina side chick. Even though you are side chick. Kogo Damaris yamenya. Igorago. Na menya die moreu. Etagwo Dama spare. Thank you. Damaris pair, I think alikuwa right. Ilia message yarekereirie na waimani wake na waimu wake mani andu makimumena muno. I think Damaris pair alikuwa right. Ose mutumia ni anyuaga fagi na ni akagoriekaga. Ne wathie tondu Damaris ona ndokire gwitetera guku ndokire gwitetera guku ona ndokire kwari undu recording icio ciima inyuo mwamumenire tondu ndari na ritwa riretwa atiriri Bishop mwamenire Dama tondu ndari na Bishop ndari na ritwa riretwa Bishop. That's how mutiathikireirie Dama. Kenya itu agikoro nduri na ritwa. My country if you have no name gutire mundu guthikagiriria. But muririkane Dama ona koda na maritwa macio magoma ma Bishop. Dama ni atuma mutumia arie mutu. Dama ni atuma muthuri wa mundu atwarere mutumia. Let me see good things. Na Dama ti gukora akorete Kiengei. Nijue suga sabio menete Dama muno. Ona ene tawendaga Kiengei. I don't know why omenaire Damaris was pious and rich, smart, and idosi yake Damaris ni gitoga no gikuige utiga kwendia mecuthe. I don't know why you hate Damaris tondu wendaga Damaris ya kuhata iso na ndari ya kuhata iso sugar sambi. Watoto ama ni mtoto. Mtakuja kujua hao watoto ni wa Kiengei na haro yothe yumite ni tondu wa ihuriri ya Dama. Kiengei ndagirekereria Mercedes ithie. Kiengei aizi mramenya Dama ena bia. You guys, do you know this woman is elite? Back to our country. Also, kirekererie beso huo.